Shugwe nitha mwega tigaria ndagika 26 muthiri muthenya wa gatano ni mweri 19 mweri-ini wa gatandatũ tukimurika na tukirora maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka maria me karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, who's falling home. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ haha he maheni tũrahenio no ũyũ ũraria maũndũ marĩa mararĩrĩrio haha nĩ maũndũ megiĩ waramia wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA. Nĩ kũratuĩkaga kandarathi ĩno nĩ ĩneanĩtwo na gũgacoka gũkoimbũka atĩ kandarathi ĩno nĩ ya makĩria ma ciringi birioni 375 no mũthenya wa ira minista wa ũkui wĩtagwo Davis Chilchil nĩ arokire kuga aca kandarathi ĩno tiheanĩtwo ona agacoka koiga atĩ rĩu ningĩ mũigana ũrĩa ũkoretwo ũkĩrwo wa kĩmbeca ndũkinyĩte mbeca icio andũ marakoretwo makĩrwo makĩria ma ciringi birioni 310 na ningĩ agacoka koiga atĩ Mozibambo ũkoragwo arĩ mũndũ matata mũndũ ũkoragwo wĩtũkoyanĩtie na maũndũ mahana tarĩ ma wĩkinayo wĩtagwo wĩkinayo Chivayo akoiga atĩ ona mũndũ ũcio kambuni yake ndĩhetwo kandarathi no ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe nĩ tũgũka nĩgetha tũrikĩrie ndeto ĩyo na twĩyũrie no ũngĩkorwo akĩaria maũndũ-inĩ maya mothe na no ũngĩkorwo akĩaria maheni. Ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩno rĩga standoff over Gen Z protest. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kwĩna ndũgamano ndũrũ ciĩgiĩ maandamano marĩa marabangwo mũthenya wa kiumia wa kana kiumia tũrorete nĩ mũthenya wa kana maandamano magĩkorwo magĩkĩka nĩ maandamano ma kĩririkano kĩa Gen Zs arĩa moimĩrĩte barabara-inĩ mwaka wa 2024 gũkĩrĩra mũtaratara warĩ mũritũ wa finance bill andũ mokagĩrĩra magoti marĩa magathĩkĩtwo thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ. Macũngĩrĩro nĩ atĩ andũ makĩrĩte 50 nĩ macokire kũragwo aingĩ moragirwo na marithathi ma borithi na kwĩna kĩririkano kĩrabangwo kĩa maũndũ maya mothe notithi nĩ ĩheanĩtwo kũrĩ borithi nĩ maroiga nĩ megwĩtĩkĩria mĩrũrũngano tondũ mĩrũrũngano ĩkoragwo ĩheanĩtwo nĩ watho wa gatiba no rĩu ningĩ magacoka makaruta mĩkana makoiga maũndũ nĩ mathiaga magathũka hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ makang'ethanĩra na andũ o wega na ndĩrakũratuĩka atĩ thirikari nĩ ĩrakarĩte tondũ arĩa marabanga mĩrũrũngano ĩno maroiga ndũkanoime mũciĩ mũthenya ũcio wa kana ona ndũkanahingũre biacara maraiga ĩgakorwo ĩhana ta holiday. Koguo maũndũ macio mothe ma ndũgamano icio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno rĩga Ruto loyalist close ranks ahead of high stake 2027 showdown. Na ngathĩti ĩno gatarĩria arĩa makoretwo makiumagaria ngumo ya President William Ruto gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareka no kũriũnga marariũnga bũrũri-inĩ na marariũnga bũrũri-inĩ nĩgetha makorwo makĩra andũ maũndũ ũrĩa makoretwo mega thirikari-inĩ. Thĩna nĩ ũmwe Akenya nĩ makoretwo makĩaria Akenya nĩ makoretwo magĩteta Akenya marateta nĩ ũndũ wa magoti gũkorwo me maingĩ mũno andũ aingĩ nginya arĩa mandĩkĩtwo mawĩra nĩ maroiga gũtirĩ kĩndũ marahota kwĩinũkia. Akenya no marakaya makoiga ngarama nĩ thire na mbere na kũneneha mũno ya mũtũrĩre yuthi nao nĩ marearia makoiga nĩ mathĩnire mũno nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra no andũ arĩa mareketio andũ ta Farouk Kibet, Susan Kihika, Didmus Barasa, Kimani wa Ichung'wa andũ acio othe nĩ marageria gũthiũrũrũkanga magĩthiaga na mbere na kwenda kũiguithia andũ bũrũri-inĩ wa Kenya maũndũ ti moru atĩ maũndũ nĩ mega na president harĩa maũndũ areka mbere ya gĩthurano na maũndũ nĩ megwĩkorwo makinyanĩra macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie kũrikĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Kandarathi nene ya waramia wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA ĩno nĩ kandarathi ĩratuĩka nĩ ĩheanĩtwo. Ĩmwe ya kambuni ĩrerwo atĩ nĩ hetwo wĩra ũyũ wa mabilioni ma mbeca nĩ kambuni ya Mozibambo wĩtagwo Wĩkinayo Chivayo na ũyũ nĩ kũĩkaine wega nĩ mũruna wa hakuhĩ mũno wa President William Ruto. No rĩu minista wa ũkui Davis Chilchil nĩ areganĩte na riboti ici na oho akoiga atĩ ona ĩno project ndĩkĩrĩte mbeca iria ireragwo atĩ ĩno nĩ project ya kĩndũ ciringi birioni 154 no kĩũria kĩnene haha no ũrahenania tondũ haha maheni manene mũno maraheanwo. Ngathĩti ĩno ĩroria no ũraria ma na tũramenya he maheni tondũ andũ arĩa metagwo insiders kana andũ athĩinĩ mũno arĩa matangĩenda kũgwetwo na aya nĩ andũ matangĩrigwo nĩ maũndũ. Andũ aya nĩ mathiĩte na mbere na kwĩyaria na makoiga atĩ ndeto iria tũraheo nĩ Chilchil ndeto ici ti ciama na makaheana ndeto ingĩ iria ihanĩrĩirie na ici ikoretwo ikĩheanwo nĩ minister. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ nĩgetha mũingĩ ũhĩngĩcĩke ĩno nĩ project agayanĩtio na phases na project ĩno yothe nĩ ya makĩria ma ciringi birioni 310 ũguo minister akiuga atĩ ĩno nĩ project ĩtakĩrĩtio ciringi birioni 154 gaka nĩ kaũndũ gatarĩ na kama na no gwĩkwo nĩ mũingĩ arenda kũhĩngĩca. Maya nĩmo maũndũ marĩa macokaga kũrehe ciũria nene mũno ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wĩgiĩ maũndũ ma procurement na maũndũ megiĩ ũheani wa tenders bũrũri-inĩ wa Kenya. Minister
Aroiga ati kandarathi ici cia waramia wa kiaro giki kia ndege ati ona itire iraheanwo o riria nginya maritwa ma kambuni iria iracoka gutuika ni ihetwo wira maritwa ma kambuni ici ni moikaine kugo giki no kiriga kingi minister aroiga kandarathi ici itiheanitwo a Kenya tayari ni makoretwo makigweterwo na makerwo kambuni iria iraheo wira uyu ona muno thirikari irarega kuhithuria kandarathi ici niki minister no oroka gutwira gutire uhoro uria uranikwo wigi kandarathi ino nene ya waramia wa kiaro giki kia ndege kia JKIA uhoro wa waki wa kiharo giki ni kiharo kia muingi uraigwo ndumaine niki giki nikio kiuria korwo minister ni arenda Kenya makorwo makimenya maundu uria mahana ndangiraiga maundu maya ndumaine ni kandarathi ici ciothe cingianikitwo nigetha muingi wionere uma wa ndeto uria ugitarie reke nguhe ndeto ici wega torira taririo ni ngathiti ino ya The Standard. Rĩu thirikari kũratuĩka nĩ ĩrakararia na ĩkoiga atĩ Mũzimbabwe wĩtagwo Wikneo Chivayo atĩ ndahetwo kandarathi ya waramia wa kĩharo kĩa JKIA. Ũhoro ũyũ ũrathiĩ na wathianga ũkagĩa kĩriga makĩria tondũ thirikari rĩu ona nĩ yũkĩte kwĩra Kenya atĩ kandarathi ĩno yothe ti ya mbeca iria ĩreragwo atĩ ĩno nĩ kandarathi ĩtakinyĩtie kana ĩtakĩrĩtie ciringi birioni 154. No o ta ũguo ndoiga he maheni marahenanio haha na kĩũria no ũraria ũhoro wama. Riboti nĩ ciumĩrĩte na ciumĩrĩte kiumia gĩkĩ na riboti ici nicio ikoretwo ikiuga ati Chivayo ni umwe wa andu aria mahetwo kandarathi ino kuhitukira kambuni yake itagwo IMC Construction. Thirikari irenda gutwira ati maundu macio mothe ti mama. Riboti oro icio cia kiumia kiu kihituku no ciũrĩgĩte atĩ kambuni ĩno ya IMC ĩhetwo kandarathi me hamwe na kambuni ya China Construction Communication Company kana kambuni ya CCCC na riboti cia kũheo kana iroiga wega atĩ ĩno nĩ kandarathi ya makĩria ma ciringi birioni 375 kana dora birioni 2.9. No mũthenya wa ira minister wa ũkui wĩtagwo David Chirchir nĩ arokete kũregana na riboti icio ciothe mbere ya kũiga ĩno nĩ kandarathi ĩtakĩrĩtie ciringi birioni 154 na atĩ ona kandarathi ici itiheanĩtwo kana kandarathi heanetwo ati na ni hindi maundu maya megie kandarathi marathi na mbere na guthurimo ni thirikari no muno. Minister ni aroigite ati kambuni ya Mũzimbabwe yo ndagweta witagwo Chivayo ati ona ti kambuni imwe ya kambuni iria ireketie mahoya ma kwenda kuheo wira uyu. No minister agithia na mbere na kuga uguo riboti cia andu athini aya ni andu mena umenyo wa thini koguo ti andu mangirigwo ni maundu. Riboti ici ni ciugite ati maya ni maheni na riboti ici ni irathi na mbere na kuga kandarathi ino atigayanitio maita meri koguo ina phases igiri na koguo minister akiaria uhoro wa ciringi birioni 154 ndararia uhoro wa ma ndeto ikoibuka ati nigetha hihi uma wothe ndugakorwo kimenyeka kandarathi ino heanitwo na phase igiri. Phase ya mbere ni ya ciringi birioni ici ndagweta birioni 150 no ni kuratuka kwina face ya keri na face ya keri ni gwikoro ri nene muno tondu ni ya makiria ma ciringi birioni 160. Uguo minister akiaria uhoro wa ciringi birioni 154 araria uhoro wa nuthu tondu araria uhoro wa face ya mbere tu ni ndoiga kandarathi no gayanitio na face igiri no korwo minister araragia tu na akenda kumenyithia a Kenya o uhoro wa face 1 no muno ndeto ingi ni roiga ati no na project igayanitio na face igiri nigetha icenge mawatho na maya ni mawatho megie mutaratara wa kuma kure bũrũri wa China na mutaratara wa mawatho kuma kure China ni ugite ati honge cia thirikari ya China ibatie gukorwo ikirumirira mutaratara muraihu hindi iria honge ta ici iraruta mawira ma nanja. Thirikari ya China kuratuika ni ikoragwo ina mutaratara utari mukuhi ni mutaratara muraihu no yo ni mutaratara wa kurumirirwo hindi iria honge cia thirikari ya China irathie kuruta mawira mabũrũri-inĩ ma nanja na mawira maya makorwo ni makiritie dora birioni 1. Kambuni ino ndagweta ya CCCC kambuni ya thirikari ya China uguo ni kugerari no horo uyu wa mutaratara uyu wa thirikari ya China mutaratara uyu gukorwo wi muraihu na ni kuratuika nigetha mutaratara uyu ucoke gutuika ni wacengwo nokio project ino yaturanitio igagikorwo na phase 1 na igakorwo na phase 2. Uhoro uyu no guo watumire waki wa barabara ya kuma Lironi guthie Mau Summit ona guo mutaratara uyu niguo wacengagwo hindi ria project ino ona yacokire gutuika ati yaturanitio na matena meri kana phase igiri. No Chirchir aroiga aca tutire turaheana kandarathi ici ni kandarathi turathie na mbere na guthurima o ringi andu aria moe ndeto ici ona handi marathie na mbere na makoiga maya ni maundu mangi matari ma uhoro wa maya ni maheni na maroiga maundu mothe ni marikite na ati gwetereirwo thikũ 14 iria ikoragwo iheanitwo cia kiwatho nigetha ndeto ici ciuke ikindirwo thikũ 14 iheanagwo nigetha kambuni iria cikitie mahoya cikorwo no ciambike mateta maya mangigikorwo mateta meho reke gutaririe wega ni hakoragwo hahetwo heanitwo thikũ 14 nigetha kambuni iria cikitie mahoya ma kuheo kandarathi ici angikohe kambuni iraigua ni agire kuheo wira na kambuni iyo no iraigua
ina makaya kambuni yo ikoragwo hetwo thikũ 14 nigetha icokie cira wayo riko koguo thikũ ici 14 ikoragwo heanĩtwo kĩwatho ndeto nĩ iroiga atĩ gũkirĩtwo kwa ihinda rĩrĩ nigetha ihinda rĩrĩ rĩa kĩwatho rĩa thikũ 14 rĩkorwo rĩgĩthira no maũndũ maya mothe ma kandarathi nĩ marĩkĩte atĩ thikũ ici 14 ciarĩkĩrĩra kandarathi ici no gwĩkorwo igĩthecwo kĩara koguo ti kandarathi taheanĩtwo nĩ ihinda rĩetereirio rĩrĩ rĩa kĩwatho rĩa thikũ 14 o rĩngĩ haha minister agakĩoneka nĩ kũhĩngĩca arenda kũhĩngĩca Kenya akiuga kandarathi ti njĩkĩre kĩara nĩ ma nĩguo no kandarathi itiĩkĩrĩtwo kĩara tondũ itiheanĩtwo kandarathi ciagĩte gwĩkĩrwo kĩara nĩgetha thikũ ici 14 ndagweta cia kĩwatho icoke gũtuĩka nĩ ciahĩtũka kũratuĩka kandarathi ciothe cigũcoka gwĩkĩrwo kĩara thutha ũcio wa thikũ icio 14 maratathi nĩ maronania atĩ phase ya mbere ya wĩra ũyũ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩkio na ihinda rĩa mwaka ũmwe na mĩeri 3 wĩra ũyũ nĩ kũrerwo atĩ ũrendwo nĩgetha ũrutwo kĩharo gĩkĩ kĩa ndege kĩa JKIA kĩarame na kĩhotage gũkorwo gĩgĩtungatĩra andũ mirioni 12 oro mwaka handũ ha mũthenya wa ũmũthĩ harĩa kĩharo gĩkĩ gĩkoragwo na ũhoti wa gũtungatĩra andũ kĩndũ mirioni 7.5 no ona gũtari ũguo mwaka wa 2024 kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA gĩacokire gũtungatĩra andũ mirioni 8.6 namba ya andũ arĩa makoragwo makĩgerera kĩharo kĩa JKIA na beno no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka nĩ ĩratanywo nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kuongerereka na gĩkĩro gĩa 5.3% oro mwaka na nĩkĩo kwĩna bata wa kwaramia kĩharo gĩkĩ Chilchil ũndũ ũmwe aretĩkĩrire nĩ atĩ mbeca iria iraruta wĩra ũyũ nĩ mbeca igũkombwo koguo mbeca iria igũkorwo ikĩruta wĩra ũyũ wothe nĩ mbeca cia gũkombwo imwe igũkombwo gũkũ bũrũri-inĩ na one kũratuĩka kwĩna mbeca ingĩ igũcoka gũkombwo nja wa bũrũri wa Kenya no tũrĩ o haha Chivayo ũyũ rero nĩ ahetwo kandarathi ĩno ya waramia wa kĩharo gĩkĩ kĩa ndege no hasa ngathĩti ĩno ĩramwĩta fraudster gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩa gĩkũyũ nĩ kuga mũici no harĩa fraudster atatuĩkaga atĩ nĩ mũici wa matharaita Wycliffe Chivayo kũratuĩka nĩ Mũzimbabwe nena mĩaka 44 nĩ mũhũri wa biacara na nĩ mũndũ ũkoragwo na nguthi na agakorwo na mwĩtako na mwĩrunyo mũingĩ mũno nĩ yonanagia mũno nenda-inĩ ta nenda iria citagwo cia Instagram gũkũ nĩkuo okaga kuonania ũtonga wake akĩyonania thĩinĩ wa private jet akonania ngari ciake cia goro na nonanagia mĩciĩ yake na mĩciĩ yake koneka nĩ ya mbeca nyingĩ no nĩ kũratuĩkaga kanĩ kaguarũ kana twĩrĩrwo ona noho na nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩtarĩ na guoya wa kũmwĩta mũici kana fraudster biacara ciake nyingĩ ciakĩtwo mũthingi-inĩ wa icanjama nene cia maũndũ ma ngukumio no ũyũ nĩ mũndũ ũtũire na macira ma magoti Chivayo kũratuĩka ona nĩ aheagwo matenda na agacoka akarĩhwo mbeca nyingĩ mũno no wĩra akaga kũruta na nĩkĩo waigua nĩ atũraga na macira igoti-inĩ ũyũ nĩ mũndũ ũthiaga akaheo mawĩra manene ma mbeca nyingĩ na agacoka akarĩhwo no mawĩra macio magacoka gũtuĩka atĩ matirutĩkaga maũndũ maya magatũra igoti-inĩ no mũndũ ũyũ ona akĩonekaga nĩ mũndũ wĩna maroro nĩ aroneka nĩ mũndũ mũkora na mũndũ wĩtũkoyanĩtie na gĩko gĩkĩ gĩothe ngathĩti ĩno ĩratarĩria koiga nĩ ahotaga kana nĩ ahotete gũkorwo akĩingĩrana na atongoria matiganĩte thĩinĩ wa mabũrũri ma Afrika na haha kagĩa kĩriga nĩ kũrariga ũrĩa atongoria mangĩrwo nĩ arũngĩrĩru makoragwo magĩka na ũrĩa makoragwo makĩrana na mũndũ ũracoka kũmenyekana nĩ mũkora wanacoka nginya gũtuĩrwo gũkũ Kenya ngathĩti ĩno ĩratarĩria mũndũ wĩtagwo Chivayo nĩ mũruna na nĩ mũthiriti wa hakuhĩ na nĩ mũndũ ũngĩrwo nĩ mũrata mũrũmũ wa President William Ruto nĩ kumbũkĩte atĩ mũndũ ũyũ atũraga kũrĩa itĩ-inĩ cia State House na kũu iharo-inĩ na aceraga State House o rĩrĩa enda angĩoneka State House no kũhingũrĩrwo ahingũragĩrwo mĩrango maita maingĩ owe Chivayo nĩ okaga gũtwĩkĩrĩra mbica nenda-inĩ ciake na akoragwo agĩtuonia mbica nyingĩ o mahĩndĩ ĩrĩa mena President William Ruto oho mũndũ ũyũ nĩ akoragwo agĩkĩra mbica ciake na nĩ ekĩrĩte mbica ciake mena atongoria angĩ Africa nĩ akĩrĩte mbica mena president wĩtagwo Emerson Mnangagwa wa kũrĩa kwa Zimbabwe agekĩra mbica mena Samia Suluhu wa Tanzania mbica mena Yoweri Museveni wa Uganda na no akoretwo agĩkĩra mbica mena president wa tene wa Zambia wĩtagwo Edgar Lungu na haha tũtiratara atongoria a ikĩro ingĩ cia igũrũ arĩa akoragwo agĩkĩra mbica nenda-inĩ haha nĩ kaũndũ ekaga nĩgetha onanie ũrĩa aingĩranĩte na andũ makĩrĩ na uge na andũ mena hinya mwaka ũyũ tu Chivayo nĩ atũnganĩte na President William Ruto o maita karondo oro rĩmwe ũyũ kĩambĩrĩria nĩ onekanire kũrĩa Wajir State Lodge no ririkane ĩno nĩ State Lodge njerũ na gũkũ nĩkuo oigĩte atĩ athiĩ macemanio na maũndũ megiĩ mĩario ya wĩigithia na President William Ruto President nĩ ũkũririkana arĩ Wajir tondũ gũkũ nĩkuo kwarĩ na mambura ma Madaraka Day gũkũ nĩkuo Chivayo ehũraga mbica na akiuga athiĩte gwĩkorwo mena mĩario na President atĩ ĩno nĩ mĩario ĩgiĩ investment cia mabilioni ma mbeca ũguo Chivayo
netakuroneka makoretwo magicemania na president magacemania guku State House Nairobi magacoka makarumanirira magathie ginya kuria wa jail na ndeto no ikoretwo ikiuga ati ona nathie mucie gwa president kuria mwena wa Kilgoris guku anonekana ari na mucemanio na president thutha wa kuoneka Wajir Chivayo ninge no acokire kuonekana na president William Ruto State House guku Nairobi hindi yo niguo Chivayo oigire ati ni arikitie gutwika mu Kenya na ndungikararia bururi one tukoretwo tukuigua uria andu makoretwo makiheo ivande ona andu na maroro andu amwe matari andu ega muno ni makoretwo makiheo ivande na maundu maya mothe ni matariirio no ndeto no ikoretwo ikiuga ati umwe wa aria mahetwo ivande nigetha acoke gutwika ni mu Kenya ni mundu uretwo Chivayo na gutwikaga ni akiheirwo ivande kogwa agiuka kuga ni mu Kenya ndungigikararia muno hindi yo ekira mbica icio ciake nĩoigĩte atĩ bũrũri ũyũ wao rĩoigaga gũkũ kwao Kenya atĩ nĩ bũrũri wa bata mũno na nĩ bũrũri angĩkorwo akĩendera maũndũ mega no mũno Chivayo rĩu nĩ kũratuĩka nĩ ahetwo kandarathi ya ciringi birioni 375 ĩno nĩ kandarathi ya ndako ndatarĩria ya waramia wa kĩaro kĩa JKIA thirikari yo nĩ ĩrageragia kuga tiguo no andũ arĩa moĩ ũhoro ũyũ andũ athĩni nĩ maroiga ũguo nĩguo kũrĩ atĩ kambuni ĩno ngũgwetete ya Chivayo kambuni ĩtagwo IMC nĩ ĩmwe ya kambuni iria ihetwo kandarathi na kũratuĩka mahetwo kandarathi ĩno me hamwe na kambuni ya China giki ni kio kiuria na giki ni kiuria kina gitango ona andu ni marathi makoria kae guthiaga ati kandarathi iria nene bururi-ini wa Kenya iheagwo mikora na igacoka ikaheo andu mehakanitie matoro ta githikiririe kuri mwaka wa 2004 Chivayo uyu ni ohirwo kahinda ka miaka 3 no hetwo miaka 3 ni undu wa kuya mu South Africa besha amuhenetie ati no akorwo ena mutaratara wa kumuciarithaniria besha akiohwo na Chivayo ona kuratwika ndohetwo njera ya kawaida ohirwo Chikurubi Maximum Security Prison eno ne njera ikoragwo kuria Harare kuri March mwaka wa 2011 gatheti ya thirikari ya bũrũri wa Zimbabwe ni yahithũranĩtie ikoiga uria Chivayo uyu ndagweta ahingũrĩte website cia maheni nigetha aheni andu na henagia andu ati ni kumenderia indo kana hihi ni guteithia andu aria marenda kugura indo ni kumateithĩrĩria maundu mau ma uguri wa indo no ati wariha nigetha ureherwo indo kuratwika website ici no gutharia atharagia ikagwo no nake Chivayo agacoka koya mbeca ciothe akora nacio no turore ningi mawira maria na heo tondu na kaheo mawira na gukwa na heo mawira manene ma mbeca nyingi no kugucokete gukorwo kwina icanjama ni ahetwo kandarathi nene ya ciringi birioni 23.7 giki ni kiganda ari ake kuria kwao bũrũri wa Zimbabwe na giki ni kiganda gia thitima ya riũa giki ni kiganda gitagwo kia Gwanda ahetwo wira uyu ni kambuni ya Zimbabwe Power Company ino ni kambuni ya thitima ya kwao bũrũri-inĩ wa Zimbabwe kiganda giki endagwo ake ni kia megawati 100 na ni acokire kurihwo dola milioni 1.2 nigetha ambĩrĩrie wira no na arĩhĩtwo mbeca icio ciothe kuratwika wira ucio ndarĩ aruta ndatkinyirie hau ni acokire kuheo kandarathi ĩngĩ ya ciringi birioni 21.1 na kandarathi ya guthondeka kiganda kĩngĩ gĩa thitima gĩtagwo Munyati Power Station akĩrĩhwo onaguo wĩra ũcio na arĩhĩtwo mbeca icio ciothe wĩra ũcio ndarĩ aruta oho ni acokire kuheo wĩra ũngĩ wa gwaka kiganda gĩa ciringi birioni 17 gĩkĩ nĩ kiganda gĩa thitima ya maĩ gĩtagwo kĩa Gairezi na gĩkiganda gĩkoragwo oro kũrĩa kwao na nĩ arĩhirwo mbeca na bado ona arĩhĩtwo mbeca icio wĩra ũcio ndarĩ aruta Chivayo ambaga kũgĩa ndũgũ na nene nigetha ndakanarotwo na nigukoretwo ndoiga ni murata muno wa president wa kuria kwao koguo narigite kuruta mawira tondu ni akoragwo muthiriti wa andu aria magikoragwo mena uge mundu ni akoragwo akimenya ndangiorotwo na nikio waigwa kuria kwao ni arihitwo mbeca icio ciothe no mawira maria arihirwo mbeca matirutukite kuri mwaka wa 2019 mundu ni atwaritwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa ũici aiyĩte ciringi eragwo nĩ aiyĩte ciringi milioni 724 na cira ũcio no acokire gũteo na igoti inene rĩa kwao no ningĩ June mwaka wa 2020 igoti ikaru rĩa Zimbabwe rĩkiuga mundu ũyũ ena cira wa ũici nĩ mana cira ũcio no ũthiĩ na mbere rĩu kũratwĩka ona kũrĩa kwao cira ũcio no ũrathiĩ na mbere nĩ ahingũrĩirwo thitango no na ena thitango icio ndagweta cia ũici nĩ acokire akĩheo wĩra ũngĩ nĩ kamĩtĩ ya ithurano ya bũrũri wa Zimbabwe ĩno yarĩ kandarathi nene ya gũtwara matĩrio cia ithurano Chivayo akĩheo wĩra ũyũ ahingũrĩte kambuni na ĩno nĩ kambuni yahithĩtio kũrĩa South Africa na ĩno kũratwĩka yarĩ kandarathi ya ciringi birioni 5.2 kambuni ĩno ya South Africa yarĩhagwo ĩcokete kuonoreria Chivayo mbeca akaunti-inĩ ciake ũndũ ũyũ nginya no ambĩrĩirie gũthuthurio kũrĩa South Africa no nĩgetha ehithanie kũratwĩka athondekete kana akahithũria kambuni kĩhĩri ũthuthuria ũcio no wacokire kwaga njĩra tondũ kambuni ciarĩhagwo ĩno kambuni yarĩhwo ĩkarĩha kambuni ĩngĩ nayo ĩkarĩha kambuni ĩngĩ kambuni igatwĩka mũtaranda maũndũ macio mothe marũmĩrĩrwo nĩ magire njĩra mbeca ikinyua maĩ na cianyuire maĩ ikimenyekaga nĩ ciathiĩ no ciathiĩ na njĩra itangĩkinyĩrĩka na Chivayo agĩcoka kũrĩra oro ũguo oro rĩu March mwaka mũthiru
ningĩ nĩ gwacokire kumĩra maratathi ma thiri gũkĩoneka ũrĩa Chivayo oro rĩngĩ acokire kwandĩkithia kambuni bũrũri-inĩ wa South Africa. Ĩno nĩ kambuni njerũ na ĩgĩcoka kũheo wĩra wa $439 million. Ũyũ warĩ wĩra wa kwendia macini cia kũhũrana na mũrimũ wa kansa o kũrĩa kwao endagĩria thirikari ya Zimbabwe. Gwakinyĩte handũ president wa Zimbabwe akoiga rĩu nĩ akinya handũ nĩ anoga nĩ kũnyita Chivayo na amwĩtĩte mũkora ũrutaga wĩra ũtukũ, no ningĩ president ũcio waigĩte nĩ kũmuoha thutha-inĩ, makĩoneka ningĩ mena Chivayo magĩtheka, na president ningĩ haha agĩcoka gũcenjia rĩtwa akiuga Chivayo nĩ philanthropist, nĩ mũndũ mwendi gũteithia na nĩ mũndũ mwendi andũ, mũndũ ũyũ gũtuĩkaga kana mũndũ watuĩkaga nĩ ahetwo ihaki nĩ Chivayo, ũcio nĩwe wohirwo. Chivayo ũyũ weragwo nĩ aheanĩte mahaki, gwatuĩkaga aheanĩte mahaki ma $10,000, we akĩrwo ndarĩ na mahĩtia agĩthiĩ oro ũguo. Oro rĩu gũkũ Kenya Chivayo nĩ aronekanĩte akĩheana noti cia $100 na gaka nĩ kaũndũ konekire akĩnyagania ndora ici kũrĩa aruti a wĩra kĩaro-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Chivayo akĩaria nĩ oigaga atĩ niĩ ndĩ mwana wa mũthĩni, niĩ nĩ kwĩrera ndĩrerete, ona nĩ athiaga koiga handũ atĩ ũrĩa arerirwo na thĩna, na nĩ ũndũ wa kũrerwo na thĩna koiga gũtirĩ wĩra atarutĩte nginya wĩra wa kũrĩhia bathi, agacoka akoiga nĩ mwĩtĩkia, akoiga nĩ mũhonoku, akoiga nĩ mũkanitha, na agacoka akoiga nĩ arathiĩ matu-inĩ na atĩ ona kanitha ambĩrĩirie tene. Koguo akĩaria nĩ oigaga nĩ mwana wa mũthĩni, mwana mũhonoku, mwana ũrathiĩ matu-inĩ. Nĩ ngũteithia oro hanini, nĩ ngũcokereria na marĩa me ngathĩti-inĩ. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega All Kalau 99.9 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Opera Mini App. Rĩu no ũkorwo ũkĩamũkĩra mohoro thimũ-inĩ yaku kũgerera Opera Mini App, na to ũguo ũkorwo ũkĩmenyithio ciĩgiĩ ũndũ ũngĩ o wothe ũkĩhũthĩra Opera Mini AI feature. Ningĩ no ũkenere kwĩrorera mũbira na oho wamũkĩre live scores ciothe, na o hau ũtugwo na 50 MBs free o mũthenya. Kenera kũ browse na ruo na mĩtũkĩ ũkĩhũthĩra Opera Mini App. Download Opera Mini App kuma Play Store o mũthĩ ũtuĩke mũndũ mjanja. Kameme Kamuige tũgĩthathaũra magathĩti. Aya gĩcokereria marĩa me ngathĩti-inĩ na mũrĩmi ndĩrenda gũkũhe ĩmwe na thiriti ĩngĩ nĩ atĩ wenda kũgacĩra ũrĩithia-inĩ waku wa mahiũ maku nĩ ũkũmahe irio cia Nice Choice Animal Feeds. Ici nĩ irio ithondeketwo na ũtaramu mũnene mũno nĩ kambuni ya Nice kũrĩa mwena wa Mwea. Mena irio cia mahiũ maku mothe, mena irio cia ng'ombe Dairy Meal, Maize Jam, mena Soy and Whey, icio nĩ cia ngũrwe, ũndũ mena Pig Finisher, mena irio cia ngũkũ. Na thiriti ĩngĩ wenda mahiũ mena afya, mahiũ mena umithio, na wenda vaida maũndũ-inĩ maku ma ũrĩithia wa mahiũ, hũthĩra irio cia Nice Choice Animal Feeds. Ũririkane aya nĩo makũreheire mũtu wa ngima wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩtagwo wa Nice Extra Premium. Mũcere wao wa Bishori nĩ ĩrĩa ĩtagwo Bishori Original. Mũcere ũyũ nĩguo wĩtagwo wa Nice Pure Bishori. Na we ũracaria handũ ũgĩthiĩ kũhurũka wikendi, ndũgacarie kũraya, thiĩ harĩa Nice Digital City. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩkĩra mũcemanio, nĩ kũndũ ũngĩrarĩrĩra, ona ũngĩkorwo wĩ thabarĩ-inĩ, ingĩra hena mĩkawa ĩkoragwo ĩna irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Haha nĩ handũ gwĩka shopping yaku, hena supermarket, hena kinyũro kĩa maguta, maũndũ mothe makoragwo me sawa harĩa Nice Digital City. Royco beef cubes 2 plus 1 chili cube plus bosho equals to flavor to the max. Royco chicken cubes 2 plus mũcere gĩkombe kĩmwe equals to flavor to the max. Na rangi mũthaka wa yellow. Tuĩka Royco flavor mathematician ũmũthĩ. Guthũka hau nduka-inĩ ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie ũgũre Royco beef, Royco chicken na chili cubes. Tuhe recipe yaku kugerera WhatsApp, SMS kana social media, na ithui tugutuge na Royco hamper. Ririkana Royco emweno 5 bob peke yake. Uri na Royco aja ni flavor to the max. I keep growing, I keep growing, I keep growing, I keep moving. I keep growing, I keep growing, I keep growing. Keep growing. Visit stanbicbank.co.ke to start your journey with us. Dola nini, aha. Gashay!
ikagirite gimari ni thaka jerunywa tochapachi natuo vororo na tukoragwo na feji theinie maguta ma kuruga ni matheru na matikinyitana nginya itataria muico indo ici uracigura nduka-ini iyo ĩ hakuhi nawe kana kitushwari.com dola niyo iraria mucamo uria uratunyitithanie kirima giothe macani ma dola maguta ma kuruga ma dola mutu wa ngima wa dola na dola all purpose dola niyo vaibu indo njega kuma dola kayuka muingi tugithathaura magana aya gicokereria maria me ngathĩti tugitigana ma mundu ucio witagwo Chivayo mageria ma mung'ethaniro makore mogaruruku thiini wa Chivayo imwe cia mutaratara wa watho wa Finance Bill 2026 ni maracokire kugutha ihiga ona mung'ethaniro thiete na bena gukaya na kuga Kenya ni mekuona ruurukiru watho uyu wahetukio toria maroigaga ati ubati gukorwo gicenjio no watho uyu ni uracokire kuhetukio ni wingi wa MPs na ni kuratuika maundu maria mothe marathire na mbere mareketwo mitukio na gutuika gikaro giki kia bunge ni kirathire na mbere ginyagia o mathaa ma utuku ateteria nene ya birioni manare Kimani wa Icũng'wa na Kimani Kuria wa kuma kure mwena wa Moro na maroigaga maundu maria mothe me thiini wa mutaratara uyu wa watho ni maundu mega kuri ya Kenya na ati thirikari ni iciritie ya Kenya thirikari ni retekirite gucenjia mendekithia mamwe ma ta gucokia ukui wa cukari mubango-ini uria witagwo wa zero rating na cukari wa kuma na nja niguo kuongererwo magoti nigetha arimi a guku bururi-ini makione baida na ati icunji cia magoti meru iria irataragiria uhoro wa magoti ma thimu icunji icio ciothe ni racokire gutuika ni cieherio no MPs a mung'ethaniro muno ona kuri uguo matinaiganira ni undu wa cukari kwehererio magoti na maroiga to cukari kindu kingirwo gia bata bururi-ini marendaga nginya kahua macani na mucere onaguo ona cio indo ici ikorwo ikiheo uriiri wa magoti ni gukoretwo na kiriro kinene muno kia mucere kuma na nja na ni marendaga maundu maya makorwo magitaririo nigetha onake murimi wa mucere akinye handu onekane ni agitirwo MP wa Runyenjes ni aratetaga kuiga magoti maria me macani-ini ni maragithia murimi faida no onake Icũng'wa ni aracokira roiga Finance Bill ndirari na magoti ta maya ngathĩti ni aratariria maundu maya mothe ne kamarikeria gĩũka kũrĩkia na maria me ngathĩti ĩno ya The Standard no Minister wa tene wa Interior Fred Matiang'i ni aronekanire akĩgĩa na mĩario na atongoria a mwaho wa Linda Mwananchi na kũratuĩka atĩ maya no mamwe mathuguda magũthiĩ na mbere na gwetha wĩiguanĩri wa mũng'ethanĩro wĩ wothe Matiang'i ni aracemanĩtie na gavana wĩtagwo James Orengo aracoka aracemania na Senator Richard Onyonka ũndũ ũmwe na MP Babu Owino na ndeto nĩ ĩrauga atĩ Matiang'i ni arageragia gũthaitha andũ aya mwaho wa Linda Mwananchi makorwo makĩnyita mbaru mĩto yake ya gwetha gĩtĩ kĩa president Matiang'i kiumia gĩthiru na kwari muthenya wa kana nionekanire acemanĩtie na Edwin Sifuna onake wa mwaho ũyũ wa gĩsiasa ũhoro ũyũ wa Matiang'i kwambĩrĩria mĩario na mwaho ũyũ wa Sifuna nĩ kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũka kũritũhia mathabu ma mwaho ũrĩa wa Kalonzo na Rigathi wa Gachagua na ndeto ĩroiga atĩ rĩu nĩ gũkinyĩte handũ atĩ ona Sifuna no akorwo agĩcirĩrĩrio tomwe wa arĩa mangĩkorwo makĩnengererio gĩtĩ kĩa running mate koguo nĩguo kũratuĩka tayari mũng'ethanĩro nĩ kũratuĩka nĩ ũthondekete timu ya kũrora ũrĩa mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ mekũnyitanĩra na ũrĩa mangĩgwatanĩra neno nĩ timu ĩratongorio nĩ minister wa tene wĩtagwo Kipruto Arap Kirwa mũthenya wa Sunday mekũrĩa mwena wa Thika Sifuna nĩ aroigĩte me tayari gũgĩkorwo makĩnyitana na kũrutithania wĩra na andũ arĩa othe me thĩinĩ wa mũng'ethanĩro bata nĩ itanya rĩa kũingatithia President William Ruto rĩcoke gũtuĩka nĩ rĩakinyanĩra Sifuna akiugira ũguo Thika Gachagua na Kalonzo na timu ĩyo nao marĩ kũrĩa mwena wa Western nao maragia o mĩario teno ya kuga no manyitanĩre ndũmĩrĩri cia mũng'ethanĩro nĩ iroiga atĩ mundu roneka wega kariwe ricoka gutuika murirukia wa federa ya mũng'ethanĩro ni Kalonzo Musyoka na kuratuika Kalonzo Musyoka ahota gukorwo akineo federa ĩyo na ati either Matiang'i kana Sifuna umwe wao ni ogaye kurarira running mate wa Kalonzo Musyoka na nikio ati Matiang'i arakorwo akiuha mwaho wa Sifuna nikio makoretwo mena mĩario ĩno yothe rũni rũgano rũrataririo ni ngathĩti ĩyo ya The Standard gerekia na ngathĩti ĩno Riu Amerika negete ngirimiti na bũrũri wa Kenya neno nĩ ngirimiti ya ũgethi wa mineral cia Kenya cia ciringi iratwĩka nĩ ciringi trilioni 9.7 Amerika maracindanagira deal ino na bũrũri wa China nĩ kũroneka Mũamerika nĩ ũragĩcindire na ũndũ ũyũ ũraigĩtwo hana tarĩ thiri nene mũno no ũracokire kũgwetwo thĩinĩ wa kĩgomano kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kĩgomano gĩtagwo kĩa G7 mineral ici nĩ mineral iria cirĩ kũrĩa mwena wa Mlima Hill kũrĩa mwena wa Kwale na kũratuĩka nĩ tani nyingĩ mũno cia niobium ĩno nĩ mineral ya bata mũno niobium na kũratuĩka no kũrĩ na mineral citagwo rare earth metals mineral ingĩ itarĩ cia kawaida irio gĩcigo-inĩ gĩkĩ
America na rikio ndagweta ni cia makiria ma ciringi trilioni 9. Nobium niyo ihuthikaga engine-ini cia ndege na niyo ihuthikaga gwikira cuma hinya steel nigetha twike ni yagia hinya na maundu maya ni maundu mabata muno kuri bururi wa America. No kuri na mineral ingi guku hena mineral iretwo neodymium, hena mineral iretwo lanthanum na igiretwo yttrium, na ici kuratwika imwe ni ithondekaga system cia gutongoria missiles, ingi ni ithondekaga battery cia ngari cia thitima, ingi ni cio mineral irathondeka AI hardware. Giki ni kiundu kigiko gigia bata muno kuri bururi wa America, na America ni makigwatire deal iyo na maundu macio mothe magagitaririo ni gatheti ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation ni gugwetete rugano rwa page 1 borithi ni metikiritie mirurungano ya Gen Z. Bata ni mirurungano ino igacoka gutwika ni ya thayo, abangia mirurungano ni merete andu othe magaikorwo magaikara mucii mothe wa kana kiumia giukite ati nginya thukuru ibati gukura ihingitwo, no borithi maroiga ona andu magithia na mbere na kururungana o matigetikira maundu ma fujo na maundu ma uthukangia wa indo. Thina ni ati mirurungano ona ya thayo ni ikoragwo igeitirwo njagiri na maundu macokaga guthuka na magacoka kwehiriria oro haha mirurungano yambiririe ya thayo. No kuratwika thirikari ni irakarite ni undu wa bange ya mirurungano kwira andu matikanathie mawira. Kuratwika giki ni kiundu kimwe kironekana gikarehe maundu macio mothe ni maundu me ngatheti-ini rucini ruru. No ririkane murimi ndakwira thiriti ingi thiri ni